Riria wa tumira witchcraft ri he maguto heagwo marutagwo nyoka-ini. Marutagwo nyoka-ini? But they don't tell you. What? They don't tell you. Uraira kugura nyoka iyo ni raithi. Uragura yake nduthi unyite nyoka na guku githa guku ikamba. Akire nginya rutero igongona. Iyo mutwarire. Umutwarire ya. Mwire rutire no. Tikwenda icio ciaku. No ke gwaku nyumba gukore gwaku nyumba witoro. A spirit. A spirit. Na mostly mokaga riria maybe when you are making love to your wife ukona spirit ya dem yaumira hau. What? No agikoma nake dog style ri. Arenda exit. No ndo agikorire hau. Ndakorire. Gutire mundu ukoragwo jani atekoraga hau. Because there are men who are just ruthless. Kwaja arumia makona thina wa kiria. Okay. Wa gukorwo ndari na hinya. So urauga niwe korire hau comment na thutha kana? For real? Yeah. Oh my God. So sorry about that. What? Ugo wakwa ni mwega. Muru tu akuraga. Okay. Wakwa no akurathima. Ni kogo de andu aria maybe no hoere mbura na yure. Nona? Ugo wakwa ti wakuraga. Ndathire kwa ndo ya mathinjaga ndo ya Gikuyu. Ndathire makinjira ndehethire wa cucu. Wa cucu wale wa bia cigana? Urathire wa cucu atakire bia. Nikurua. Ngai. Ungire prophetess kiria. We no miro komete na murogi. Uriko? Owothe. Ame ndakora kuri na arogi. Na kiria. Na ki? Riu acio akiria matakitaga arogi. Acio waganga. So ulikuwa umelala na mganga. Ai me alini. Ni kwanza mam cute. Kai ni digieta kai. Nindakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega ni maritwa makwa njitagwo Simon K na ngucokeria ngatho ni undu wa gwitikira subscribe thini wa platform ino na angikorwo ndu subscribe ite kindly oye ni support tu na subscribe na ningwiraga wacemania na video ciakwa ugetikira share. Karibu sana muthenya wa umuthi ndina undu mwega muno na undu mweru ndirenda gukuririkania tondu nindirona andu ni makoretwo makinjuria Simon muri ona broti muri ona migunda broti ciho na ni courtesy of Tayari Lands and Housing na mugunda uria ndina guo tha ici ri ndina tuburoti tutakirite 15, let me say 15 of them na tuburoti tutu ri ino ni commercial na ni nguririkana hindi ndatangathite migunda hau njendetie migunda te tano na mugunda uyu mugunda wa mbere uria ndawendagia twawitaga Katutu commercial na mugunda ucio ndawendia andu ni makenire muno na magitharana na ihenya muno na ndina mugunda ungi o hau riu handu twitaga Katutu na Katutu ni tauni nene muno na andu aingi aria mendagia migunda aikore mathikagirira nju ni muigua ni mendagia migunda na kundu kuu ni kuguritwo broti muno ni Agikuyu. Uguo we wi Mugikuyu tondu ngerageria rũthiomi rũrũ rwitũ ndugetigire kugura broti kuria ugi ati ni ikamba-ini. Wakikuyu ndio wamenunua maploti huko na magurite migunda mingi na nikio rona nginya ringi migunda ya kuria ni rathiikaga tondu riu ni igite na goro. Uguo angikorwo wi hau na no wende handu commercial handu riu no ngiaka ka apartment in future handu ti hangi ni hau broti cia 50 by 100 ndirakwenderia ciringi 180 cash na installment 200 ukaigirira deposit ya 50 balance ukareha na mieri 6 andu aitwitikira ikugura migunda ku tarukia kiu haria kiri kana mugunda ucio hari uri view ko mugunda ucio wi handu hangi hihi guku Gikuyu-ini tondu Gikuyu andu ni ma exaggerataga migunda muno broti te undu ngienderio the wa mita 1 point ndikana wanyita uguo ni kundu kwega na rami hau rami haria ni urona rami haria tauni ya Katutu hau actually mugunda uyu wi thiini wa town ya Katutu wi thiini wa town tondu director njiraga mwene uria wendetie Katutu town mugunda ucio ona uyu no wake uguo ni nyitanite kumaanisha town iyo iko extend nginya hau tuthii kuria andu itu tu invest na ni kundu kwega kuria nginya ungienda gwaka kundu gwa guikara ni ugwaka okorwo wi diaspora ungienda handu ate woma na ku handu ri ukaga kahorero tai na maundu maingi utajenga hura ithimu ino na ihenya 0715 999909
kana niä å hå re na 0724333313 nä kå ndå kwega muno na nä ndakå guarantee na ndakå assure kambuni ya tayari nä ngwiraga nä kambuni ya kwĩhokeka. I have worked with it ona ndirä ndaruta wĩra ihinda inene na kambuni ĩngĩ twarĩa ndutĩte wĩra na kambuni ya tayari kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gwĩka maũndũ maya ma YouTube tũkoretwo twĩ nao matirĩ matunyana matirĩ maritũhĩria andũ maũndũ mũgũnda ũheagwo wendagĩrio mũgũnda na title tarĩu ũguo ndakũgetera ngiriuga na rĩa ite nĩ mũgũnda na title so mko karibu sana. Ũndũ ũcio ũngĩngũririkania ĩkorwo ĩ mũciari na wĩ hau wĩna mwana waku ũngĩenda akorwo akĩjoin thukuru ĩno itũ Skymo Creative Training Institute na gũkũ twĩna arimũ very professional na arimũ ega we waigua ngĩkwĩra ũguo ĩtĩkio ũguo ndĩrakwĩra nĩma no na ciana nĩ njũĩ no nĩ cikenaga mũno rĩrĩa cioka gũkũ tondũ nĩ tũramabundithia maũndũ maingĩ mũno ta ma film production na rĩngĩ nĩ twĩkaga atĩrĩrĩ ona mũndũ oya kothi ya film peke yake rĩ nĩ tũmũheaga tũ top up twa tũkothi tũngĩ tarĩu okorwo nĩ maũndũ ma computer packages nona maũndũ ma AI IT tũmĩkaga sure kothi ĩrĩa yothe mwana waku arathoma nĩ tũkũmũhe top up ya kothi ĩngĩ at least akiuma gũkũ agakorwo equipĩte wega. Twĩna film and media production mwana waku angĩenda kũruta wĩra TV-inĩ na ndĩmwĩraga rĩu kũu niĩ nĩ njũhĩrĩire mũno maũndũ-inĩ macio okorwo nĩ mwena wa engineering twĩna electrical engineering electrical installation solar installation CCTV installation twĩna cio gũkũ mwena wa IT ndĩna indo ta cyber security and ethical hacking twĩna maũndũ ta ma programming software development na ngagĩkũria we wĩ mũciari wĩ hau tiga kũ hesitate ona angĩkorwo hihi wĩ diaspora na nĩ ũkwenda gũthoma kothi ĩmwe ya iria twĩna cio tũhũrĩre thimũ tũgũkũ-enroll wega mũno wĩna kũu na nĩ ũrĩkaga kothi ĩyo online wenda gwĩka certificate kana diploma atĩ we no ũhote kuacquire diploma yaku wĩna kũu na tũgũkũhe mathaa tũkũwaka na schedule yaku ũrĩa hana we wĩ diaspora na tarũ thaa ici ndĩrona arutwo no mathiĩte makĩongagĩrĩrĩka a diaspora ndĩna arutwo kuma Dubai Gulf countries Germany UK kuguo othe tondũ hena kothi tũraheana na nĩ ĩrabatarania kũrĩ andũ aingĩ mũno kĩndũ ta digital marketing it is something that no ũmĩthome wĩ kũndũ guothe maũndũ ta maya ma IT maingĩ practical no ũthome wĩ kũndũ guothe ũgĩe certificate yaku so tũhũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724333313. Yes, karibu sana watazamaji wetu twamunyitogeni muthenya wa umuthi thĩinĩ wa platform ĩno itũ at Skymo K official na nĩ ngũragia na gĩtĩo kindly ikondo subscribe o subscribe nigetha tũgakoragwo tũgĩgĩtwarana na ũni follow page inĩ cingĩ ciakwa at Facebook YouTube Instagram at Skymo K zote na jita Skymo K. Muthenya wa umuthi ndĩna Wairimũ kana Joy Wairimũ na nĩ tũkoretwo twĩ nake gũkũ gwa kahinda na nĩ aranjĩra next week tukionana rĩu akorwo na maguta meru nĩ agakorwo haimbĩte rank so karibu sana Joy na nĩ ũkũte kwĩra andũ ina ordination is it on Sunday yeah on Sunday nigetha arĩa magũkĩhoka magoka ũrĩa ũtakuohoka no agĩtũme nĩ mũcumarĩ ka wĩtagwo atĩa mũcumarĩ twa mũndũ mũkũ ũyũ ndĩtagwo mũcumarĩ wĩtagwo atĩa no aigo support ũrĩa kũhota kĩmageithie nigetha tũthiĩ na mbere. Murega athikĩrĩria Skymo K official njĩtagwo Joy Wairimũ this day prophetess elect next week rĩgo ngagĩkorwo nĩguo karibuni sana na thengio mũno nĩ gũtwĩroragĩra nĩguo na kũhũraga thimũ mũndũ makwendete na kwĩ andũ manjĩraga atĩrĩrĩ geithia Skymo ngamena rĩu marĩ nĩ kũmenya no but rĩkinyagia ngeithi cianyu nĩ ũkinyagia karibu sana muthenya wa umuthi rĩu niki gĩatũmire wĩigue no wende gũtuĩka prophetess kana no wende gũtungata Ngai obere ndendire ningĩoririo ndingĩenda gũtungatĩra Ngai no nĩ ihinda rĩakinyire kũringana na maũndũ marĩa ndekaga rĩ na he hingo twaririe ũhoro wa rũgano rwakwa na ngĩkwĩra thĩinĩ wakwa nĩ ndarĩ na ũtungata na nĩkĩo ndekoraga nĩ ndĩrathiĩ gwetha mahinya tondũ ndiamenyete nĩ ũtungata ũhana atĩa to ũngĩciarwo na mbũgũ rĩ andũ acio metagwo atĩa andũ ago koguo rĩu niĩ ndiamenyaga nĩ ũtungata ũrĩkũ ndĩretha nĩkĩo ndekoraga hingo ciothe no gwetha ndĩrageria gwetha nĩkĩo ndekora ma spiritual houses okay nona no ndiamenyaga
niki ndiretha no ngiuga nä gå kinya hau rä nä kå rä a ndonire ndathire kwa andå aya mathĩnjaga andå aya gä kå yå ndathiä rä makä njä ra ndähe thirä wa cåcå warä wa mbia cigana å rä a thirä wa cåcå atakä rä mbia nä kå rua Ngai å ngä rä prophetess kä rä a aya njarä ria tä ngä gå tetera no korwo no ekä rä atä na makä njä ra indo iria ngå twara niguo mahote nä tarä kå thambia no niä harä njugaga nä ngai to nä kå rä a ndandäkä two wä ra hingo ä yo rä ndarä hagwo wega no mweri å cio ndarä hirwo nuthu like ndarä hirwo mbia ngä rä ha nyå mba ngä ka ngä rä ha thukuru mbia ngä aga cia gå thiä gwä ka atä kå rä ha thirä wa cåcå na haya rä u rä rä a ndacokire rä ngä meoria atä rä rä niä nä ndä ragä re mbia what is the other option må ndå akä hä tå ka oguo akä ga atä rä rä angä korwo ndarä na mbia rä ndagä tungatä re ngai no gwake nä mwega å go wakwa nä mwega ti må ru tu wa kå raga wakwa nä wa kå rathima koguo ndä andå arä a maybe no hoere mbura na yure nona å go wakwa ti wa kå raga so rä u hau nä ho rä u å ndå å cio wanä na ngäanjia gwetha pastor ũguo o hau werå rä u å gä thiä å gä kä atä kwa ngai ngĩetha mũhunjia ũguo na rĩ u ngĩanjia mũhunjia ũrĩkũ reke tũtige kũgweta ndandĩkĩte ndandĩkĩte mũgwete rĩ u ngĩanjia process ĩyo ya deliverance na rĩu hau nĩho rĩu ndaiguire ngoro yakwa nĩ yahorera tondũ reke ngwĩre no na rĩrĩa ndarĩ kũrĩa ndatũmĩra maũndũ macio no mata kĩrĩa ndaheo tondũ niĩ ndakuithagio indo nyingĩ mũno ũkuithia indo ta atĩa ũgũthiĩ ũkerwo rĩngĩ no aheo ndawa ya gwĩthamba ĩyo ũgekĩra maĩ-inĩ ũgethamba ũkaheo ĩngĩ ya gwĩkĩra maguta ma kwĩhaka rĩu lotion ũkaheo ya gwĩkĩra o kiumũ ũkehaka haya rĩu ningĩ ũkaheo ĩngĩ ya gũikia gĩbeti rĩu no imagine tarĩ ũcaima ũkĩingĩra gĩbeti kĩrĩa gĩakwa ũkore karatathi kohetwo tarĩ mũtu wa ngima hau ũguo nona eni tũmaũndũ bani nĩ tũgakorwo natuo tũmaũndũ tũu nĩ tuoheagwo heo tũindo bani twa gũkua no rĩu rĩrĩa ndanjirie journey ya salvation rĩ ndaiguire peace ndaiguire mwĩrĩ wakwa wahurũka tondũ ndatũraga njiguaga ndĩ mũnogu ndatũraga hana mũndũ ena depression nginya he hingo mwana wakwa no me thaa ici tũrakĩrera Gen Z nĩguo tuico nĩ alpha sorry citũ ti Gen Z mwana wakwa anjĩrire mam siku hizi unanipigia makelele like ukarigwo niki kirathi na mbere no arĩa nĩ manjĩrĩte atĩrĩrĩ harĩa ndakinyĩte nĩ ngĩagũrũkire nĩkĩ tondũ rĩu rĩ kĩrĩa gĩthĩinĩ wakwa nĩ kĩrenda kuma nĩ ta rĩu wĩna labor na ndũrathiĩ thibitarĩ kana ndũrapush no na ũndũ ũcio no ũkũrage rĩu ndakoretwo rĩu handũ ũtungata nĩ ũrenda kuma no ndiramenya understand nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ nĩ ngũka ngwĩre ũndũ no hanĩke no niĩ ndiremenya nona no we nĩ wamenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere so rĩu hau nĩguo rĩu ndanjia journey ĩyo rĩngĩ nginya mwĩrĩ nĩ wa relax stress iria ndarĩ nacio nĩ ciathira arabu for some reasons mbia cikĩanjia gũka ũndũ ũtara understand ũndũ kĩrĩa ũrastrangaga mbia iria cia rent ũronaga no nginya ũkome na mũndũ nĩguo ũgĩe rĩ thaa ici iroka o ũndũ ũtara understand rĩngĩ ona nĩ mũndũ gũkũhũrĩra kwĩre niĩ ndaiguire maũndũ marĩa ũgereire ona nĩ ngereire ngwendaga tu gũkũrathima kaigua nĩ akũrathima nĩguo ngwendaga tu kũgũra irio nona yani nĩ ndekorire mũtũrĩre nĩ wacenjirie no before cenjetie ndagereire karũgendo to the process ya deliverance ĩkoragwo painful na nĩ koragwo na rejection to higo nona niĩ ngĩthiĩ deliverance nĩguo ndakamire out andũ nĩ mamenyire rĩu koguo nĩ ndaheirwo rejection mũno na higo nginya ũgĩthiĩ handũ ũkona mũndũ wothe nĩ arakwĩrorera ũramenya ũrĩa arauga nginya he handũ ndagũraga ndĩmũ ũcio wanyendagĩria ta rĩu ũkore nduka-inĩ
arafu njehere rä må ndå å cio wokire akĩmwĩra ũrenderia mũirĩtu ũcio nĩ ũiguĩte rũgano rwake so ndacoka kairĩtu kau gakĩnjĩra rĩu ngĩmũũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ kũgũra na maũndũ macio rĩ marokanĩra kũ hau nĩho ndaugire andũ mangĩkoragwo Ngai atĩ mũndũ nĩo heanaga muoyo aingĩ ngĩakuire tene nĩguo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twagereire hau nĩ njĩraga mũndũ to andũ aingĩ nĩ mokaga na makanjĩra maũndũ marĩa mageragĩra na nĩ maũndũ rĩngĩ painful na maũndũ shameful ona nĩ njĩraga mũndũ tiga kũmũjaji to tiwe mwega no mũndũ woka hakwĩra arĩ mganga arĩ mũmaraya arĩ kĩndũ kamũjaji to nĩ Ngai wamũhe chance ya kumĩra na ndiakuire sema nĩ ndiakuire na ndiko ndĩ mũrwaru na mũtũrĩre wakwa nĩ ũthiaga wega koguo nĩ njugaga kĩrĩa ndagereire nĩ ũndũ wa ũmũthĩ nĩguo my shame akademi na gĩthũngũ my shame is another ways person out of prison meaning kĩrĩa ndagereire no ũthikĩrĩrie ũkwendaga gwĩka maũndũ macio ũtige gwĩka nĩguo thank you na ngũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ thabarĩ yaku ya deliverance no ũhote kũndarĩria hanini ũrĩa yahanaga na ũguo thabarĩ yakwa ya deliverance rĩ wa mbere rĩrĩa twacemanirie na mũhunjia ũcio rĩ kĩndũ kĩa mbere anjĩrire no nyambire honoke wambe honoke nyambe honoke tondũ ahonokete ndiarĩ mũhono rĩu thĩinĩ kũrĩ ndakĩingĩraga arabu rĩ yarĩ funny tondũ kanitha ĩrĩa anjĩrire tũcemanie rĩ agatheka service theka rĩu anjĩra tũcemanie rĩ ndakĩnyire mbere yake ndaingĩrire kanitha ndahũranaga na spirit igĩrĩ ĩmwe ranjĩra nyume ĩngĩ kanjĩra njikare ĩngĩ kanjĩra nyume njikare rĩrĩa andũ acio manjirie kũina worship na praise rĩ ndokĩraga ngĩenda kuma ngaigua death toka nikuue yarĩ spirit igĩrĩ cia gũcanagĩria nona no mũico ndiaumire na rĩrĩa agĩgĩũka akĩhunjia na rĩrĩa rĩu akĩnyonire rĩ the first thing anjĩrire nyambe honoke na ngĩhoerwo ndahoerwo sema nĩ ndakũrũmanire ũrĩa nyoka ĩkaga kwĩnyogonda ta nyoka kwarĩ na roho wa nyoka obviously maũndũ no maya maguta makĩona yao kwa witchcraft ni makoma lakini hizo deliverance za kuangusha watu zinakuwa za ukweli ya za ukweli juu mimi nimeangusha watu tagoithia ngoithia ngohe ngirigana nimekwambia hivyo hapa live on camera tigo imegia huko no menya ni roho wa Ngai waragia it's not me ni Ngai waragia ona ni tare ona ndĩmuhono kũgũingĩ kũgeithia ngoro rĩngĩ ndacemania na mũndũ na hau ahe maroho moru njuke ngũgeithie we na wĩna roho mwega au kũithie nona so arĩa maugaga kĩrĩa it can happen it cannot happen no nyingĩ cikorwo ciĩkakara ingĩ nĩ kakarange makome kipindi no nĩ kũrĩ roho wa Ngai wĩkaga ũguo nawe nĩ njũĩ nĩ wonete ona wanageithia mũndũ akaremwo nĩ gũkũgeithia ona he mũndũ niĩ ta thaici ndangeithagia ona no ũgeithie mũndũ ũyũ gũgoko kwaganda niĩ reke ngwĩre na tigwĩtĩa ngwĩciria tũngĩmĩta ta kĩ nona mũndũ wĩtukanĩtie ingĩkũgeithia ũguo no ngũmenya nona rĩu ũyũ ũngĩhoya rĩu we rĩu ndĩmũnyitĩte ũguo ũrĩa ĩregwĩka atĩa to gũkĩgwa niĩ hakĩrĩa andũ aigana ona njũĩ matingĩithagia nona ũguo nĩ roho wa Ngai wĩkũrũkaga na wĩkũrũkaga wa mbere ũngĩkorwo wĩrutĩire we mwenyewe ũrenda kuona Ngai ugĩte nĩ ũrenda kuona Ngai ezino kahingũra ngoro yaku you see no ngeni ũkĩhingũragwo nĩ force ya mũndũ ũrĩa ũragĩkũgeithia rĩu harĩa wagaragara rĩu ndagaragara rĩ tigũkĩhoya rĩu makĩruta mapepo nĩ makuma nĩ maumire no nĩ magĩire wamenyera kĩ nĩ magia nĩ magĩire rĩu tigũkĩrwo kĩrirwo wagwa ndagĩka cigana ũna rĩu matigwĩkwĩra no njĩragwo nĩ ndagianire mũno to maroho mau nĩ maregaga kuma no mwisho after mahoya rĩ Ngai nĩ agĩcindaga na nĩ ndokĩrire
ndokira ri mundu ucio njirire kana ngwenda njani ya deliverance ye nionire kiria ndinakio nionire utungata akwa na akijikaria thina akijira nie ngitikira no ri ndamwirire atiriri riu ri tondu ndagitikira ri ririaga ki na ndiri kinyua ki ona akijira we ni Ngai egwika so that time ri niguo I think niguo ria mbere ndokire guku okay so nginya ngikorwo riu ndire wira hindire riu wokire guciarogano because andu ni ma ndahurirwo thimu positive na negative na riu negative ndio kumira social media ni kuga atia ni mutiani prepare to I think otukocio ndahurirwo thimu makiria ya 50 ni madama kire ni ndio undu tocio like dia expectantly online riu riri taru tuge andu aria ringi mwana korwo nao ri ringi ta thuri acio ene ri ni kuri merorire rugano hihi magikuhurira gwathire atia ni mahurire muno magakwira atia majuragia ndari party undu ucio ukamwira ii kiria ndakuheire ri ni influence undu ucio nona ukamwira ii ni obvious makuwa mizinga no ne mao matikue musiga ndukana kumakia utagikire wada ukuthutha ndake anyitwo musiga ndurutagwo ro uguo but riu aige percentage ni neneri dia horire I think ni komaka makire I think ona mambire uthie deliverance ukimenya kama makire na maroho mau thiini wao no kuyaria aria mahuragira ringi ni mundu anyandikite wira murata ona andu aria makwandikite wira no amoya asa no na riu ni megugikuhura ni kuringana uria makoe wi mundu muhoreri arata matia makingirira percentage ne makingirira maigo uguo aria riu ukona mundu I think that igirona rata teri atene igimeta event yakwa na moke acio giothe magikira na magikira no ni menyaga ona makira nio magithire gusambaza uhoro ona to no me ahe uria ungiaria na he uria mundu ungiagithi kwaria uhoro so kana ringi angi makiremo ni kunjariria to ringi aciari ao ni manjui ni makona kai twikaga nao so it was a very rough journey ukona ringi nginya thukuru mwana kwa ni ona kineke kandi break ile kia mwana ukona mwana kwa awathi thukuru andu ni marakorora arimu ni marakorora you know but they day celeb they see arero na they see ara mandora gogo they see kiraga hari akibo makanjira ndungata nikio tarathi gwa Simon they accepted me in a way like it understanding no kindu itari ndahota gwika ni guthie mucii kwanyu niki I don't know okay aciari kumeho yeah my mom meho your dad okay ni ndo single mother my mom meho na my grandmother ho arafu ndakwire ndareretwo ni my grandmother so it became so hard to diahotire ndio namutire gaine nao waliona story okay najua shosho yangu aliambiwa to ni mukuru na ndakire na smartphone ka smart TV no urierirwo ri undu ucio I think ni wa mo affectire muno to ndioi uria wa mwirire ndanjire no wa mwirire no urierirwo ti uria ni ndaririe na itaruta ma cousins maku uguo ki acio ni makuririe matijarageria zikaraga uguo for real yeah mundu njarageria no my sister na you have a sister yeah I have a sister na my mom sometimes ni njarageria but is it an enmity that is there ama ni juu ya hiyo story no ni juu ya hiyo story because before that we were good friends na no amaheaga mbeca na turagwa gucu itu na turandoraga mwana my aunties used to be so close ni rakimahe kindu ungiaga kindu gotamena umena uhuthagio no njage kumahe mbia no kiria ndina kio ri ndina anointing ya Ngai matitamburaga ni mwamure gwitu take ngwire undu umwe
nona kwanyu ona gwitona kuria kungi bia no cio cigikwaririria. Do you know that? Emagetere ni ndire mahe. Ndiuga party ya ciari aku. No ruwa yangi. Wewe so it was a tough journey. Na nĩ rĩrĩ wakinyire ukigwa rĩu nĩ ndatweka delivered. It took me 7 months. 7 months? Na 7 months ndarokaga kanitha. Ta mũndũ wa thĩwĩra. Ngathiĩ tugeka ĩrĩa morning glory tugathambia kanitha ngaitinda kuo. Hwaĩ-inĩ andũ marĩkia service ya hwaĩ-inĩ ngathambia kanitha kauma kainuka. I think Ngai anjiguĩrĩire tha nĩ ũguo. Tondũ ndaikarire kanitha-inĩ. Ndeheanire ngĩikara kanitha-inĩ. Hĩndĩ ĩyo wekaga maũndũ macio rĩ, nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ ũrĩ wacemania nakĩo rĩngĩ gĩkũritũhĩra mũno kana kĩarĩ very weird? Rĩngĩ mũndũrũme rĩngĩ no wacemania nakĩo rĩngĩ nake nĩ no gũcemania na andũ o maũndũ macio bado? Yeah. Okay, reke njuge been raped. Nametia Romeo Vega. Okay, agũkũrĩpate nĩ kũrĩkanĩra ta ndarĩria. So iwendete tũrogana tu. Ĩni. Aca, ti rĩngĩ rĩ wathiĩ ũgakora mũndũ ũrĩa arenda style ĩrĩa arenda rĩ ye ena ni yake. Rĩngĩ ũgakora mũndũ arenda ũkome nake dog style. No agĩkoma nake dog style rĩ arenda exit. Oh, so ukona so ikifika hapo no ndo agĩkorire hau. Ndakorire. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo njani atekoraga hau. Because there are men who are just ruthless. Kwaja arumia makona thĩna wa kĩrĩa. Okay. Wa gũkorwo ndarĩ na hinya. So urauga nĩ wekorire hau ukometwo na thutha kana? For real? Yeah. Oh my God. So sorry about that. What? Yeah, it's there. Guy. Yeah, no Kenya. Reu ona thĩna ni afterwards maũndũ marĩa reu. So how did it happen? Ũkoraga mũndũ arenda reu the dog style. Arafu reu handũ ha gũgĩka atĩrĩ agagĩthiĩ kũrĩa gũtagĩrĩire. Arafu nona reu mũikarĩte ũguo rĩ ndũngĩhota kwĩruta because labda mtu akona nguvu. Arafu nona reu akonyitĩte reu ũguo ndũngĩhota kwĩruta. So just stay there. Na sasa huyu atakulipa pesa mingi? No, atakulipa tu kwanza actually hata wanakulipanga na madharau. Unajua sasa ekwenda kujiprove he's a man enough. God, that thing is so painful. Yeah, people go through that. What? Yeah, people go through that. Nĩ mũno manjĩraga nĩ mageragĩra maũndũ macio. And it's very painful too. Kũndũ kũu gũtiagĩrĩirwo kũingĩrwo ũguo. Ewe, ona gũtiagĩrĩire, ona hanini, ona njĩra o yothe njega kana njũru. Kuna hizi vitu tunaonanga kwa nini? Ndio kana ninyi nĩ mwagikinyĩte hau. Hizi maũndũ maya marĩrĩ, koraga rĩngĩ unapata mtu fetish yake labda. Unajua kuna watu wanakulanga pupu. Na makonjo na nini. Nyinyi mlikuwa mnafanya hizo vitu? Mostly as wakoraga ni athuku. Najua arĩa mekaga ũguo nĩ marĩ hau mũno. Marĩ hau nginya 100. Nginya 200. Meka Kilimani. Kuna dem nilifanya interview alikuwa anafanya hizo. Makoragwo na mũhĩndĩ. Acio nĩo no me ahĩndĩ matiagĩrĩirwo ũguo. Magĩrĩirwo thinking magĩrĩirwo ku have sex mahikania. Ahĩndĩ? Tita ithuĩ atĩ no ũkorwo no tukona relationship na nĩ tũrakomania. For them they should get married. Rĩu nĩguo ũkoraga fetish mwere nĩkĩo mahũthĩraga. Ũkona nĩ aragwĩkĩra mĩtugo teo. Yes, karibuni sana nĩ twamũgeithia eroreri aitũ twĩ haha ndĩna director na Mr. Kamori ngwĩciria rĩu na nĩ ngũgwethera rĩtwa CEO twĩ haha na nĩ tuoka twĩ gũkũ mwena wa Katutu wĩ haha etiguo na haha nĩ twendetie broti Katutu commercial etiguo tondũ barabara nĩ weno haha. Hey, haha ona ndikwenda kwaria muno. Mko karibu sana. Rĩu haha nĩ harĩa tugaga
ungihitio hinge maitho uguo ati uge atireke ngokira rucio ugakora hatire by the way nä thä harä a twatangathire mburoti igithira no tukå mwe rä u twä na må gå nda å ngä haha na nä kä o tuoka ndä haha ndä na Kamori na director na nä ngwenda matå geithie mko karibu sana tutagwo Saimo K reke tå geithio nä Kamori tucoke tå geithio nä director Kamori mwiroreri wa Saimo K TV na niä ndaga kå geithia nä niä Kamori Saimo andå aya nä niä ndwaraga site mahå ra thimå no niä twaragia nao umuthi ndä må kenu må no Saimo tondå må gå nda å yå nä å rä a tå ngiuga kå ririkanwo nä Ngai nä ndä rona harä å kuona kanyamå gaka haha karä nä Ngai å tå ririkanä te koguo ndä mere maikare hau director nä gå korwo agä tå take through koguo nake mwä roreri atuona hau nä oe ikinya na akä ambie thabarä ya ciäko yes wow thank you muno Mr. Kamori director we karibu sana asante sana uri Saimo ri niguo geithia andu aitå niguo tionanite niguo no Ngai nä agithiete atutwarite wega na tukehoka onao o haria o mundu ari niguo ati Ngai nä amuigite wega nä amugitirite niguo o toguo Kamori teng'ateng'ere tondu kidogo mwaka ucio nä wanyitana kidogo niguo no uyu turetikia ati Ngai nä agåkorwo ekite atia ekite maundu mega koguo toguo Kamori andu aria othe na taitå ciao niguo koguo andu magakorwo makigä ra taitå niguo tå ta hamwe niguo thank you so much director handu haha wanatarĩria muno hakuhĩ maita ha ngwĩciria nĩ twendetie mburoti maita maingĩ muno nĩtiguo muno nĩ twendetie mburoti nyingĩ na haha citirũgamaga nĩ gũthiĩ tondũ actually ngwĩciria producer ndiũĩ kana nĩ ũraigua ngari ikĩhĩtũka nĩ ũraciguĩra kwa umbali okay nĩ wakĩigua mwĩroreri wakwa mũgũnda ũyũ ũramiĩ haha nĩ mita kĩndũ cigana 50 meters mita 50 wow tuge nĩ 30 na rĩu ĩno nĩyo bara ya gũkĩingĩra haha mũgũnda-inĩ ũguo ũkomeire bara nĩ handũ hega mũno director no nĩ gũkũhe o kamweke gaka tu ũtarĩrie o ndagĩka cigana ũna nĩgetha hihi mũndũ ũtarĩ waigua watũigua kana ũtarĩ watũthikĩrĩria amenye nĩkĩĩ tũramwĩra ũhoro wakĩo karibu sana Saimo rĩu rĩ ĩno nĩ extension ya Katutu commercial nĩguo Katutu tũtũire tũinĩte no mũndũ ũtoĩ waima Thĩka thĩinĩ wa ithaa rĩaku rĩmwe ũgũkorwo wĩ handũ hetagwo Katutu nĩguo Katutu ĩ along barabara ya the Greater Northern Corridor nĩwe no ĩnyitithanagia Garissa Road na ĩkanyitithania Mombasa Road nĩguo kũndũ gũkũ nĩ ndũrangwĩra Saimo nĩ Kanani ya Kenya nĩguo actually na Saimo haha tũrĩ twĩ thĩinĩ wa Katutu Town Center ũrĩa warĩ original owner wa mũgũnda ũyũ nĩwe wendetie Katutu guoko gwaku kwa left ũrorete na Nairobi Katutu yothe guoko gwaku kwa left mwena wa Nairobi warĩ thĩinĩ wa mũgũnda koguo taũni ĩno Saimo nĩkĩo tũmĩtaga commercial tondũ gũkũ guothe tuonaga oro taũni koguo tũkawĩra atĩ mũndũ wĩ hau oke nĩgetha aigithie na Saimo kũndũ gũkũ nĩũĩ nĩ kũrĩ thitima nĩguo nĩweria maĩ nĩkuo maĩ ngũthũraga ngwĩraga nĩ makuma kũrĩa Songea barabara nĩ weyo mathibitarĩ mathukuru taũni gũtirĩ services citarĩ thĩinĩ wake wa kũndũ gũkũ gacoka ngakwĩra ngiuma haha thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 10 wĩ kabati ĩno ĩ haha nene ta thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 15 wĩ matu nĩguo thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 35 wĩ mũingĩ nĩguo Saimo hakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũngĩgĩkorwo ũgĩetha hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩkorwo agĩetha koguo tũkamera me karibu mũno o ũrĩa Kamori gũtarĩria atwĩre atĩrĩ rĩu taitũ icio ũrĩa tũtinangĩtie ũrĩa tũrendia nĩguo karibuni sana eroreri aitũ na ndĩmwĩre handũ haha nĩ twĩrĩga gũtangatha mburoti twarĩra makĩria ma mũgũnda ĩka cigana ũna no niĩ ona tondũ nĩrendaga gaburoti haha
ngiukira rucini rungi ngira Kamori kabroti karia ka mbere ri akenjira Saimo ukira toro ni gukoma ukomete broti hatiri uguo haha ni haria citangathagwo actually taru andu aria magurite handu hana ni marahamenya manoka ngwiciria he mundu ngiona video no agikora tondu na ni kuri andu mendaga igiri agikora ndangihotha kuona igiri riu ngwiciria maigwa video no ri nona ni magugicanga mukaihenya uguo we mwiroreri wakwa wona video no hari ukumionera tukaria marigu na ni njui Kamori ndagutuhura tondu director ni wega tondu ni tukonsidaga muno tondu kwaria makon ni kwendia riu ria kambuni ringire ndia haha ri andu haha no twendie goro na ni wega no tondu uria twagikorwo twaria uga tondu ni kuri andu makigurite haha tutikamatindike muno itiguo na ndikimere o uria twikaga mundu ona video no ni ahure namba itu ya thimu 0715 999909 atumirwo mafu uthure kia giaku hari uri tugutumire account number urihe utume message uheo receipt uheo sales agreement ukinina mieri iri kuma muthenya uria ukarikia kuriha tugakugarurira taito yaku igire ritwa-ini riaku niguo ini mwi karibu sana ona angikorwo wi kunene wi diaspora tukwiraga twi haha ni undu waku twina Kamori wahura namba iyo kana uhure namba yakwa ni tugutaragiria wega wenda tugutumire mapu ni tugutumagira kila kitu ona wi kunene taito ni gukinyagira o kuria guothe ungikorwo ri wi Gulf wi na guku miena ino ya diaspora ciana guku Ruraya UK uko kwote map taito ni gugukinyira o wega muno mugikenda guka officiality kuria Thika muga ni ukingira Thika uhituke fetro we hau ya share eti haria gatito hau shero hena building itago Mco Plaza building ugiuka ku third floor room 302 ni ugukorwo official tayari ku no ngikirigirirwo muno ri namba cia thimu ci hau ni cirathi hau uguo thini guciona so asanteni sana director ngwiciria nduka hena ciugo ingi ngikiaria haha tutanarikia thio no komera atiriri marathimo amen ndo toria tugaga rucio ciana itikana kuria atiriri baba maito atiriri ari ange makigura ari wariku niguo miaka ingi guka ugukora ni milioni ma mbeca na tutikwenda gukana iguaga ati twendagia 150 hindi ndo ahotire riu haraima milioni igiri na ndahota kugura koguo tukamera me karibu muno na Ngai amarathime muno amen thank you muno ore Ngai amurathime muno na muthii na mbere kuruta wira mwega ucio murutaga ku make sure ati andu aya ni mumethagira migunda handu hega na mukamahe taito ni mwakigwa taito ciothe ni nyumu gutiri mundu ungikorwo wina kiuria so riu mwe karibu sana ni twamukaribisha muno ndimutigire hau ni njitagwo Saimo K na muthii na mbere gu subscribe na kwirorera asanteni sana mostly taru hingo wa koraga nyambe gutariria ugo wanjuria horo wa riria ndagoire thi ndekire ugo ndarora gitanyoka niki ni tondu riria wa tumira witchcraft ri he maguto heago marutagwo nyoka-ini but they don't tell you what they don't tell you arafu ainu witchcraft nyoka ni tumiragwo muno na mbia nyoka ni a god of money no ajete ugo hindi wengi prosperity nona koguo he maguta marutaga nyoka-ini nikio riu nona the more ura huthira kindu ri riu maguta ma nyoka ura heo niguo wike atia you attract mogane mako attract bia no matingikwira ni manyoka matikwiraga ni mane anything makuhe niki nona to ringi mangikwira kindu ni kiria mathinja so tuge nyoka kana kono ri nona ndukuhea ni ugwitigira so sometimes niwe matikwiraga niki makuhe no ni ndokire ku understand maguta mo maheanaga ri kome maguta ma nyoka that's why ugianjia gwika maundu ma deliverance uguaga that's why Simon no urore mundu maitho arimo ni gukurora niguo nona kana urore mundu wone maitho make bahana manyoka tikani uri wacemani na mundu tocio nona ni gutumira maguta mau mucio koguo roho wake ugakorwo roho hana wanyoka you get na kuri ugo riu ni twahuthiraga maguta ta mau na ni mahuthiragwo muno micini weka atia kunyita ndume mbia kana ringi mena mbia kana ukienda muthuri waku ndageke ati muthuri waku atigage kuheana mbia nja
So people go for that. Ala. No rĩngĩ ndwĩragwo nĩ ma kĩ ndwĩragwo the ingredients iria ithondekete no nĩ wĩiguaga ona andũ acio makĩmwĩra nataka ku salmon this no hingo ara salmon kĩ nyoka. Okay. Nyoka ĩyo nĩyo ĩgũkũhe hinya ũcio. We nĩ wakorwo na nyoka? Asa nĩ ndiratũmĩra nyoka. Ai ndingĩkĩrĩ billionaire. Tũmĩragwo nĩ andũ arĩa mena mbia mehotete to ũraĩra kũgũra nyoka ĩyo nĩ raithi. Ũragũra yake ndũthiĩ ũnyite nyoka na gũkũ ũgetha arafu akĩrĩa nginya rutĩrwo igongona. Ũmũtwarĩre ya mwĩre rutĩre ĩno ndikwenda icio ciaku. Mendaga manembia magwethere. Lakini na ithe toka kara they work because you tondu ni wetikio guo. Haya Ngai we ando ne maike monago no tondu ni ukiri wakorwo na andu mauga mari abaganga hari kai matakwira maundu macio niyo matumagira cause time he mutumia urekire interview haha ucio riu ajira maundu ucio aranjiraga ati nginya no moikaraga nake uthuguo thi agakoma agathie tutheni agathie thingi riu ya kiroho mwiri wi hau no kowe Mombatha na aranjiraga ati wira uria andu marutithagio ku within 5 minutes no korwo rutite wira ta wa mweri. Yeah, etago astral projection. Yes Yeah. Okay, ni dia thire hau that level no ni joy andu mekaga maundu macio na maundu macio udilagi not oria Christians ogedi oria wigua taru nwero uhoere mundu fulani kundu kuna no riu acio magithiaga mwitoro we urona mwiri hau no ono ngimwita ndangiukira athire tene nathi arikia wira uria kurutaga na acoka na ni kuri iritu maundu macio iritu ria mendagia ni kuri mega maundu macio no akoriro aingirite witchcraft ni fio no oke gwaku nyumba gukore gwaku nyumba witoro we spirit na mostly mokaga riria maybe when you are making love to your wife ukona spirit ya dem yaumira hau. What? Ukona spirit ya mweretu yaumira hau agoka keheria mutumia kana ndekumweheria ni gukurora you know you'll get shocked ndigona yongiona ge spirit kia wairumu haha riria murekenia ri nurona ni ukumaka ingikuringa ngengui oi okay maka oturia koria nike but people do that tariu riria twaingirite witchcraft ni ri he part ndakwirire ndathire Tanzania na mundu cio akenyenda muno murogi akenyenda muno no riu ri tondu aranyenda ri nona ni wa mbere thiite athondeke niguo hote kuona mbia koguo ni aranyenda no aranyenda niguo ndona kiria ndiriona ngamuhe no ageka uguo ndaramba ku reason atiriri kiria ndirona through sex ona so at times I would be hard ringi twina mundu mwikarite ukona riri murekenia ge spirit yake ne kiumira we ndukuona no ni ndirona niona ni ndaigua nioka kana ringi agagutumira ngui agatuma ngui ati ukona spirit ya ngui. Those things are there. What? Ukona riria mwena mundu ukona a spirit ya nyamu hau ikurorete yo we no miro komete na murogi uriko awothe ame ndakora kuri na arogi na kiria na ki riu acio akiria matakitaga arogi acio waganga so ulikuwa umelala na mganga ai me alini ni kwa jamaa cute kairie digieta uikai riu uruga ndongienda na kiria aragutumirira na ti orenda ti orenda already atatumia hizo manguvu kuni ni kama venye watu lana na mapasta pasta gokaga kwira ni urenda gukoma nawe no
you don't have a capacity of saying no. Na ni uramenya ni akoma nang'ania no dukinyite ndure na authority ya kuga. So ulijipata? Mmoja. Huyo wa TZ. Alikuwa jamaa, alikuwa kwanza na tattoos, alafu ako na height. Ni muthaka. Na rĩu rĩ, Ngai. We. Namenya andũ meciragia atĩ mganga nĩ kĩrĩa nĩ mũndũ ũrĩa tonaga ekĩrĩte nguo icio nĩguo ahana kana kaguka gakũrũ. Huyo alikuwa jamaa na ari mũndũ mwega. So hata nake no kono kĩndũ agwĩkĩrĩire. Nimenya nĩ magongona njĩkĩire. Toye nĩ anyendire biũ. No naye akenyenda aranyenda nĩ ũndũ wa kĩrĩa iyo uganga iko ndani yangu niguo the more tura have sex na the more ananyonya. Anachukua nguvu zangu anatumia nazo. Ruta ndariria ka story kau ka muganga ũrĩa gwathire. Mganga ũcio rĩ ndaheirwo nĩ mũndũ jamaa na ngĩmũ contact na rĩa mbere akĩndũmĩra maguta na makĩruta wĩra rĩa kerĩ akĩnjĩra thi rĩu no menyereke ngore ũrĩa Ngai awakagi hwainĩ ũcio nĩguo thiĩre like nĩguo thi tamandĩrĩ Saturday ndagĩire accident ya nduthi ndaumĩte out ha Spamol club ĩyo yarĩ hau ngĩoya nduthi ndoya nduthi nĩguo ĩnyinũkie rĩ mũndũ wa nduthi tũkinya handũ tũkĩingĩra service lane akĩrũgamia nduthi akĩnjĩra leta simu rĩu thimũ rĩ ndaigĩte ID ha thutha akĩoya thimũ na akĩoya ID rĩu rĩ auma rĩ kũnjia auma rĩ ithe ndigĩikarĩre nduthi ĩyo ta jamaa agucanirio ngĩgũthwo kũgũrũ ngĩimba kũgũrũ no niĩ ndierĩre atĩrĩrĩ maybe nĩ Ngai ũrarega thiĩ kũrĩa ndĩrenda gũthiĩ niĩ ndathire ndĩ mũimbu ndingĩagire gũthiĩ igongona ngĩrutĩirwo na kũrĩa ngĩthiĩ so ndadi TZ Ngai ũhoro ũyũ Ngai nĩ ũtũmaga andũ mathiĩ kũndũ kũnene watiga arũme gũkũ wathiĩ TZ joy no tũgĩikara nake rĩu rĩ kĩrĩa kĩa ndakaririe nĩ kuona ndĩrenda ahe mahinya ma kũnyita andũ angĩ no rĩu the more ndĩraheo mbia rĩ nĩ arona anjigĩire nginya nĩ arani monitor koguo ngĩneo akanjĩra naona umepewa hizi hela nitumia hizi what so alafu agĩkũraga kana kũrũgamĩrie so anakuuse unaona anakuuse na hingo ĩyo nĩwe ũrathiĩ kĩrĩa na gũkũ no ũraruta wĩra no aka-enjoy the fruits wakwa weka ũrĩa ingĩhũthĩka nayo tuĩke atĩ nĩ ũrĩrĩa mbeca rĩu hau nĩho twakinyire ũguo ngĩanjia kũmũkirĩra akanjia kũhũra thima akona ndiroya no rĩu no mũndũrũme ngwĩciria akĩona kangĩ agĩtiga nani na nĩakĩhingira maũndũ makĩrũgama rĩu rĩu nginya ngĩaga mbia cia rent ngĩaga favor ngĩaga no nyita akĩhinga yahunjia nĩ ũrathiĩ na hunjia nĩkĩ niĩ ndiendete maguta hĩndĩ ĩyo warĩ kũu ũtanakũrana nĩ hingo ndarĩ kũu ndingĩakomire na mũhunjia ũguo tondũ ngũkoma na ũrĩa ndĩrenda gũthũkia no ti mũndũ wĩna Ngai arĩa matarĩ na Ngai ithĩtio ĩrĩ tarĩu ũngĩacemanirie na mũndũrũme wĩ maũndũ-inĩ ta macio rĩ ũngĩmenya na kĩ nĩ mwamenyanaga roho nĩ ũmenyanaga no rĩu rĩ ucio rĩu kwanja nĩ was tondũ ucio nake ũngĩcemania na ucio rĩ ũkoraga ũrĩa wĩthondekete so hizi kupea so nonokea ucio nĩ arĩa maprotectaga mbia ciao atĩ ona mũngĩtũra nake gũthiĩ kĩndũ angĩkũhe kuna dem fulani celeb hivi niliona na date cam jamaa fulani katizedi na nikamsanii ndararigwo atĩrĩrĩ haha hatirĩ no nona mũirĩtu ũcio nĩgũkwĩra nĩ ũrĩkũ no rĩu kamũini karĩa wako no ũrĩa kahana nginya ndĩrarigwo karĩ ũrogi wa nakũĩ ũrogi nĩ mathĩnjagĩrwo no ũrĩa Christians mathĩnjaga onao nĩ mathĩnjaga
afu nona riu one makioi uhoro wa wanyama sana Wanyama nĩ moĩ gũgĩthĩnja akorwo nĩ mũndũ arenda nĩ egũthĩnja mbũri ĩrĩkũ akorwo acio nĩ akorwo nĩ kĩndũ nĩ magũthĩnja ngũkũ akorwo nĩ mathĩnja ngamĩra so acio nĩ moĩ gũthĩnja mũno na nĩ kũrĩ point rĩngĩ tiga nyoka mũndũ he nyamũ ingĩ mũndũ aheagwo rĩngĩ ũgĩikara nacio cikorwo ciĩtakĩre tiga nyamũ rĩ reke ngũhe example tiga ndakwĩra nona mbica ĩno ũkoraga nduka-inĩ ya dola mbica ya dola ya bia na mostly siko nduka-inĩ cia Ithĩramu tiga mbeca no ĩkahũrwo ĩgakĩrwo gĩ portrait no amĩona ũrĩa ithuĩ twĩkĩra president rĩu o nĩ mekĩraga mbica ĩyo ya kĩrĩa that's a spirit that's a god ya ku attract mbeca kana ko Ngai wao no rĩu we ũthiĩ ũkona ũguo ũkona gĩthaka ũgathiĩ ũgekĩra gwaku nyũmba ĩgatũra ĩkũrĩaga na ndũramenya ĩyo ĩkoragwo god na nyingĩ tani ũgatũria ko nduka ici nene na cia Ithĩramu iyo ĩkoragwo jini ya pesa we ndikanĩrwo amĩona nishaiona hata kwa Arabu I think kwa Arabu na inakuanga dola kwa Isili ukienda sana hiyo ni jini ya pesa yule ndo mwa nyau agakĩti wakora mũndũ igĩte nyau nduka-inĩ kĩ nyau nyau rĩ nyau ngenda kũmenya nĩ spirit nĩ ũkũmenya kwa iria nomo cia kũrĩa mbĩa njua nĩ maigane nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũindo tu but nyau ya mbĩa rĩ ũngĩenda kũmĩmenya nĩ ũkũmenya ta rĩu ũngĩthi kũmĩrora we ndĩngĩkũrora nĩ kũra iname ĩure no to ria thaa ici mũndũ angĩoka haha ena witchcraft ndangĩhota gũikarania nawe ya kũigua kĩhĩa koguo nawe ũngĩthiĩ ũkore kĩndũ ta kĩu arabu gĩkũgambĩrĩre he ũrĩa igambaga icio cia kĩrĩa nĩ ũkũmenya but wĩiguĩte no ũngĩkorwo ũteiguĩte rĩ nĩ ũkwenderio nginya kanyau kana kamũndũ gatũre gakũrĩaga gwaku nyũmba na ndũramenya nĩkĩendagio ta rĩu ngĩenda gũkũnina rĩ ithe ti ngũrehere na nĩ njũĩ nĩwendete nyau rĩ ngũrehere kanyau kani ta gapeti ngorwo nĩ kamũndũ ni agĩkorwo he kĩndũ itangĩikarania nakĩo nyau even me mimi hata umbo sipendi hizo vitu to kama ndehe mbũri ĩtuĩke pet kana ng'ombe ukamage iria no ni hagwa ndiciendete ona hanini icio nĩ tũmeragwo mũno no rĩu ũtangĩkorwo wĩiguĩte spiritually ndũngĩhota kũmenya ndũngĩhota kuona na rĩu ici citũmeragwo o cia gwetha mbeca cia gwetha mbia kana gũthũkia andũ kana cia kũrangĩra rĩngĩ nyau icio ũcikoraga nĩ cia kũrangĩra rĩngĩ broti rĩu nyau ĩrarangĩra ki atakĩrĩ nyau you know it's not we say the spirit nĩ kĩndũ gĩtangĩikara kĩ wike no nginya kĩ attach he kĩndũ ithe tigo tũgire koguo ĩyo ti nyau nĩ spirit attachĩtwo he nyau ĩyo koguo spirit ĩyo nĩyo ĩraruta wĩra we no wone nĩ nyau no ũtukũ wĩ toro arakĩra gatuĩka mũndũ na gatwara rũĩ no mea tona movie tukona nĩ movie ai serious nĩ kagarũrũke gatuĩka mũndũ eni ĩgathiĩ gatwara ũhoro kai twarага ũhoro atĩa monitoring spirit what hey maũndũ mamwe nĩ mamakagia mũno makome maritũ makome maritũ no kuma understand sasa ukicompare life yako venye ulikuwa uko na saizi unaona aje sai niko poa like in terms of okay mentally niko poa like ndatigire stress thaici ona itarĩ nĩmenyaga nĩ igũka yani ndikota tene atĩ thaici njethe mũndũ wa gũthiĩ nake nĩmenyaga Ngai nĩ ekũheana ino aneora natha arabu ngĩgĩa thayũ na ngĩigua yani rĩu nĩ ndatuĩka mũndũ rĩu njiguaga ndĩ mũndũ so he rĩrĩ he mũtumia ũngĩ ndarĩ nake na interview gũkũ ĩ na araugaga niguo juu sasa yeye venye aliambiwa alikuwa hiyo mganga na alikuwa timu kubwa sana no initially niguo rĩngĩ ũhoro ũcio kunĩke arĩa akome na ithe mũciari rĩu mũndũ ta mau tondũ atigĩirwo nĩ ithe nĩ rĩrĩ nĩ guka wa baba wao
Riu no nginya akomire nake. Okay, ndina gikinyira muno no ni agicokire agituika murogie Niguo kunoro gutuika murogi atia ngari akome na ithe njuu iyo kitu basi koguo angikorwo ni agituikire murogi ri ndukihuririe uguo riu ni kuri point teo uguo ngomanio ni kindu very kiria acio ni mari undu ucio wa gukomania ni mari ngigutigira kindu no nginya ukome no nginya to undu ucio ni gutiganirwo na kwi muru ndakora kwi urogi na kiria iyo ya taru yakwa ni nderago ni ugo there's a difference ni ukoria muthuri muge kuriria goka na kiria do you think taru hekere tu bado twari nako guku we ndekire interview yako mwiritu ucio jigwaga atwarirwo deliverance nona haria maikarite uguo taru maikarite ha muri atatu rugano rwako rwi haha no muruone ati matimenyaga uria kaumire mathire korora maikora hatire akiuma fara akiambia ugatengeria uguo ri ucio nginya already ni ararega deliverance mundu tocio ru angiko ate akirio nginya wetekere from the heart so sikufosiwa na unasikia yeye anajaribu kwenda zile ma spirit zinamkataza icio na no simurage yani zinaweza muua jua ungiona uguo mwire tucio no ena kindu thainie wake nikio mararega nakio tondu taru ajiraga utuku niguo enda gukorwa agithie riu no ume haha utuku thainya taru tondu ikaraga witeithie ajiraga athiaga na niguo na kukwihiti kiweru-ini kiu ku niguo athiaga gucerwo na ndangireo to ni aguciariria agacoka utuku arucini munogu atinda akomete iyo sasa ni kitu ya kutoka home ni guikirio kana maundu ta macio ni maki no kore ucio ringi ni guikirio kana ni kindu gia family okay no kai ndukimuhe muhunjia mwike deliverance we ni raigua twarirwo kwa muhunjia mutuhinge haha ni maikarira hau thi matimenyaga ore njigua anyitagirwo kiria roisambu atengerete maguru no nake okay onake muhunjia uyu ri angikorwo na hinya muno mungi wa Ngai ri angiagikomandire ngome yo ndikaume angiagifirire that is the point angiagifirire ngome no ni renda kura because I believe riria mwiritu ucio ingirire muhunjia ucio ni onetio ni Ngai koguo ni ari na authority ya gucommand that devil before na riu tondu uratuikire mundu ni ugutuika prophetess ri ndungitigira kuhoera mundu wina maundu ta macio nye matikaga ati matini affectage ni ona no tuthi nae bakuhure tuthia na andu magatigo makimahura no ni matihuraga niki because I was there as in I think eyo ni ko ministry yakwa to eyo na healing healing ni ko thini fiu eyo ndacerirwo nayo to na kanjure ndiraheirwo na muraika wa healing aya thaici wina kanjo ndigagikira Sunday ndigio kana yo niki nigoka nayo ya ekoti to after Sunday nitukabanga muthenya umwe ni undu uriku taru watuika prophetess ni undu uriku uraigua ungika ugucokia na thutha in ministry taru ni menyaga ingihitia njike kaundu ta gaka kabona no kanini kindu Ngai angiririe ni uraibu ni drugs sorry drugs drugs na sex wezi have sex no I can but tikuheana tigo ko mutana na gukunja ndu ni mundu uri aringi mwinake kama your husband okay na uraibu tariu ndonire ode muhono kuheigo ndanyuaga to no me andugitiga sema ndugitiga ati to no aigirirwo moko muthi utige maundu mothe you know it was a process ni by the way wajikire deliverance adorere na process aje rona ndathia nganywa kajiroka kanitha kaguhoere like it was a process riu dajirie kunywa gaharu muthenya uyu gigatinda ngiona riu undu ucio ni urathie uthukiire okay so we wezi kunywa of which ona ti recommendable kwa mundu ti recommendable arafu johi ne spirit na sex is a spirit so the more you're doing those things the more ekunyonyaga taru ona ndireragwo utungata uria ndinaguo ndiagereirwo gukasagi because the more I'm cursing the more
inatoka nona njagĩrĩirwo kũrathima na kuhonania muthe ndaigua story ingĩ ngeni ndamakaĩ irĩkũ icio nĩ warikomire na mũganga mũthuri ũyũ wakwĩra hũka kai ake mũndũ ageragĩra and I was very young anyway tuge atia no ngwĩrire pole maũndũ na wauma ndwakorwo wĩna kaendia gakuga gũkũ nĩ kũroma mũno reke njoke ama nĩ ndaiguaga gũcoka lakini I think niling'ang'ana tu ndonaga ona ndacoka rĩ arafu rĩu ngwanjia ningĩ process ĩngĩ ngiona niling'ang'ana no reke njuge onokorwo nĩ komaga rĩ Ngai nĩakama through in a way yeah gũtio magoguo biũ no na nĩguo tondũ nona thaa icio ona ndikĩrĩ ndakĩona wĩra ona ndirĩ ndaiga wĩra but no njikaraga karũgendo reke ngwĩre na wona mũndũ rĩu wona mũndũ agakwĩra ĩrĩmũ nĩ ngũkũigĩra wĩra ũngĩenda wĩra ũhana atĩa ũkamwĩra kũrĩa ngakũhe mbia mweri cigana ũna ũguo nĩguo athiĩ na rĩu ũkũragia nĩkĩ so sometimes kirago gũkũga maybe ekwendaga gũkũhũra thimũ aigua kĩaria we anyway no kĩrĩa rĩngĩ andũ arĩa me maũndũ-inĩ ta macio rĩu ngĩmera atĩa hihi kai uma ihenya mũno no rĩngĩ mũndũ nĩ muohe ndangĩhota kuma what can you do ũngĩmenya wĩ muohere etha njuga andũ a Ngai nĩ matigarĩrĩirwo anini etha mũndũ akuohorithie ũkũmwetha atĩa na we wĩ muohe na nginya ndũraigua ũkĩenda kuohorithio no there's a point ũigua nĩ ũrenda kuohorithio wakinya mũico maũndũ marĩa njaragia ũkaigua rĩu wĩ isolation wĩ depressed wakinya maũndũ ta tũu rĩ ũraigua nĩ ũrenda suicide ĩno mĩace ndathiaga out ndanyua ngoka ngarũgama ngoroba-inĩ ngaigua kaĩ ndĩrenda kũikia thĩ like you're just suicidal ũraigua ũguo so ngĩona nĩ wakinya hau etha Simon egũgwethera ndungata ndikũmethera mũndũ nĩ athiĩ ethere na kũu orakere ndungata nyona nĩ andũ nĩ mahũragĩra kũnjũria ndĩmahe ndungata no ndĩmeraga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ yethere nĩ ma tondũ rĩngĩ ũrĩa wandeithirie tiyo gũgũteithia rĩngĩ kĩrĩa Ngai nĩ atũmaga mũndũ he mũndũ nona koguo hoya Ngai agũtũmĩre waku nĩguo aya na kuna ile story tulikuwa tumeongea nĩ ndonire mũndũ wa comment ũrĩa ugĩte atĩ he mũtumia warogotaga pads arogota pads rĩ cia gũthiĩ gwĩka atĩ nĩguo cia kũnina generation ya he mũndũ ndĩronire kiuga atĩrĩrĩ onake nĩ oĩ ũndũ ta ũcio wow koguo nona ndihenanagia ndũhenanagia na rĩu njũria atĩrĩrĩ kedia kũria kĩũria kĩu ndikoneketa ndathiĩ mũno wesa acha tu niache kuuliza but anyway the kĩrĩa ngwĩciria out of what you have talked na rĩu no ahonokire rĩ kwa Ngai na kuwa rĩrĩ nĩ ndona kuu nĩ kũrĩ maũndũ moru maũndũ useless juu sasa vitu zingine hata unaambiwa na unasikia hata kuna wenye wanaambiwa ukilala na mwanaume chukua hizo mbegu zake yani maũndũ madhithi magiko kama ni hizo sijui unaambiwa periods whatever kwa Ngai nĩ ndĩraigua nĩ kwega biũ njigua ndĩ na thayũ arafu thaa ici njigua ndĩ so disgusted mũndũ akĩhũra thimũ akanjĩra tahe namba ya kũrĩa wathiaga niĩ ona no ndĩmũrume Simon na niĩ ndigũkũhenia niĩ ndĩmarumaga na ngamu nĩ kũrigwo ũyũ rĩ she doesn't know ũrĩa arenda gwĩka harĩa arenda kũingĩria the time agatake kwĩruta hau the time agatake ciana ciake you know ũguo kaba kwa Ngai process yake ni long no nĩ yũkaga haya taru he hĩndĩ gĩtwarĩtie rĩngĩ mũtumia nĩ aroka na mũthuri wake nĩ muohe agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa no kũhoya tu no okay kũrĩa arĩa tarĩu ũngĩmenya wĩ muohe rĩ no wethe mũndũ agũteithie kũhoya tondũ wohetwo tondũ ndũhoyaga rĩu niĩ ndĩ muohe na wĩ mũtumia wakwa we ũngĩoya ikinya no kũhoya
tondu nona inge ndungimenya ndingikwira imohe witikie na ndingikwira tuthi kwi muhunjia witikie so wanjagia kindu gitagwo self kumu deliver na riu ugakorwo careful tondu andu ni mariganagirwo no gerie kuhoera mundu maroho mau magukore makuhure tondu ramenya nikie kiirwo nona no tariu Simon Dice no nguhe witchcraft no kiria ndirarutire ri ona mutumia akwa ngitura akihoyaga ri handu akudeliver ni kwiyoha areyoha because my covenant ni strong anyita so ona ugethi kuhoyagira muthuru aku tiga kuhoya sharu prayers no tige guthaka na Ngai no tige kuhoya thiku igiri ukoga Ngai ndaraigwa ni arathire ukuringwo kuguthorore na kuria niguo so wajia jani yo korwo we serious niguo sawa thank you muno Joy na kiririkania ndu horo wa Sunday Sunday Ngai ni ugoka nigo no ngikurekia bara Joy ni ugoka Sunday tugakorwo haria Kariga-ini ni Kandara niguo kwa bishop etagwo naga kwanja ndaitiriria no bishop etagwo Lucas Njuguna sorry etagwo Lucas Njuguna na andu ingi ni mamoe na service kajia thaa 3 na bado kwena indo itagurite undu uyu ni munene na ndiraugaga ni murito niguo kwena indo itagurite na thiku ni guthira irathira so no nyende support yanyu tari wona kora itakigurite kora ria njagirirwo gwikirwo irekiragwo haha so bado no ndirenda support yanyu na Ngai amurathime ni undu kwena andu mani supportite niguo kuringana show ya mwiso bado no ndirenda support namba yakwa ni 0718165241 0718165241 wow thank you muno mundu ugakienda ku attend igongona riu namba ya Joy ihaunia ni ukumuhurira na oho ungikorwo wina njira yothe ngimu support nayo kindly support her no tuguka haha ringi riu hindi yo ngioka na matonyo moto riu goka riu no mea ni thuti kuna thuti iyo ina ni gundu wa shirt na kora na riu kwina kanjo riu mwegeka na thuti riu ngijike na kanjo amenya ndoka na kanjo tondu igakorwo njitiriria maguta ni tukeka ndo deliverance guku sawa tugathie guo barabara ni na bara uka tugaweka deliverance ndirito ku tondu ngikienda gukuhiriria hau niki ni ucio ti mwito wako ndathi ko guthomba ngoma ciene na ndirĩ na kiria na mwito wako akora kofi injurie ngania ni tumuwi we wiu weri witau wai kai ngoma ni ciuragia mundu go kana igakugutha kofi edi ukirikana ya twiraga ati ethia kuhoya kaiwe ya hururu pa ni gukugutha kofi tondu nona ndwitherete tariu event yakwa ni ya Sunday ndajirie kuinga last week ndirajirite nginya urari heavens no nginya ukorwo na ihinda riu ndungithi gongona uguo kwi maundu agirirwo ndugakorwo gika nona anyway Ngai ni agotuteithia na riri gukorwo successful kabisa tunawapende sana tunawapenda sana thank you so much asante hi guys welcome to Skymark Creative Training Institute and here we learn film and media production DJing creative videography and photography journalism ICT and computer studies 2D and 3D animation graphic design we are located in Ruiru OJ opposite Tatu City along BTL Road unaweza tupata Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to Skymark Creative Training Institute. Empowering skills, creating leaders.